ni rwathu wa Jane muthikiriria tageithika biu guku muthi utukire no nginya tuke na kamwana ni undu wa gwikanyitirira nwi na konekenda bodyguard etini muthe ngire thu by the way na kamwana no mukuru ai mavaro ndungiuria kiuria takiuga no nginya tukoragia we na kamwana no mukuru nguite ng'ong'o miaka kamwana neta miaka 10 na kindu ta murie thutha no ni atwendagiria guoya guku atwiraga ati anga ni athomithitie wa ngari ati anga mwaka uriku ati anga hindi angari ku utiri mundu tarite na wake hau naho ona nigo kana kuga gutiri mundu tarite na wake no nake atwiraga uria kuite wa ithaka one aya sasa rwathiri ugitutwarithia ithaa riri ringi kana ithaa riri by the way twarikia kuriha biro ciganona no tukuririkanie guthuke kuria gwa star 710# ucagure ka box kamwe niko kena munyaka waku na ndakumenyithia ho wangari kwina bonus ya ciringi 50,000 ici ni cia gugucokeria guoko nego we uraguthuka hau maita maiganona wathaka guo maita maingi macini ikoya ritwa riaku igakunengereria bonus na no uthio guo ucagura gathanduku kamwe ukoreke na ciringi 300 koguo guthuka hari star 710# au niho hena munyaka waku guko nego Kameme muthenya wa Sunday Kameme kayuka mwege kuigura hihi ni uya ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira kodi ya mbere niguo o reset ucoke wikire kodi ya keri niguo ikorwo updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power neza ithano na ndagika 15 mathaa ukamenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene broti na matarihite marihi matiri na ngundu ni maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ngundu na tiri o tore mendekithitio ni watho nigetha urihe cera wabici ya sub county yaku nigetha uheo bili ya broti marihi ni kugerera Cooperative Bank kana kugerera County Government Paybill neo 4162022 aya Rwathi wa Jane twende kazi Leke tuthare mahinda mathane mbeca nduritie ngona gutiri uturo witu nawe wihoke kuna uma wa wendo-ini nduturagia tuthare mahinda makuru matinaga rwimbo Jundu hinya wa mundu uragira kuingi nduire ngoinaga tane wa ndui bururi wothe na wona wega ni tutigane mundu athiuri ikona ya batangararanie nawe niwe muico Kolwo ni wendo muira atini ngwendete ikeno nacio nduthio igagira tuorane mundu weteithie mitu yakwa andu lengumaga thutha andu uranyenda Jundu hinya wa mundu uragira kuingi nduire ngoinaga tandegwa ndui bururi wothe na wona wega ni tutigane mundu athiuri ikona ebatangararanie nawe niwe muico
Jamalari na sama muno turi hamwe tondu ndiwe waratumaga akiri ciuke iguru na wendo nigukuyoka na ngaiguithia andu ati ningwendete ndetikia nawe gutire mundu umbuyoke kuthi ichundu hinya wa mundu uragira kui tuire nguinaga tandegwa ndui bururi bonthe Ona wega ni tutigane mundu athiri oi Nikuna ya batangalara niye nawe niwe mwizo Nikuna ya batangalara niye nawe niwe mwizo Niwe mwizo Katia uyu kimenyaga uria ni ngwihokete ona ndungitigira baba kana maitu na uria makuete gitio toimana lwe iga kurumithania na murango toimana lwe iga kurumithania na murango Kuria ndakurutire giuka guku ikiano gacoko gekoguo ndarugire ngeigua tandoinika yumite rori iguru ngiuka gugutangira toimana rwai igakurumithanie na murango toimana rwai igakurumithanie na murango akaire tunie ngukora oi mundurume thecete tari gwake ndandaingera akangeithia ni ati arwathi toimai angijui ndungikariro kienjo toimana rwai igakurumithanie na murango toimana rwai igakurumithanie na murango Kurutire iuka guku ikiano gacoko gekoguo ndarugire nginya ngituba mwiri woi ndahiu irio mai kiumia ni maitu toimana rwai igakurumithanie na murango toimana rwai igakurumithanie na murango Mama guo ociatare handabu oi uyu kunyita muigwa hurekisi ndandaingera akangeithia ni ati arwathi toimai munginjui ndangikarira kienjo toimana rwai igakurumithanie na murango toimana rwai igakurumithanie na murango Shauri ya roa dia. On the spot.
murata wakwa kwirene thengio nĩ wendo waku acoti taimu gĩkũhe pole na rambi na macaka ũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire aiai ũrĩrĩa wambĩrĩirie mĩhango ya o wikendi kazini ciaku cima Nairobi gĩkinya Mĩrũ niĩ Wanjĩni nĩ ndamenyire ngamĩte ndego gĩthoma memba ja mũrata na gĩkũminja Mũge mũno rĩrĩa ũkũhenia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru ngacoka ngona wayona ngari mũmunya kĩhu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩruta nyũngũ haiai mũciĩ wacokagio thaa mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kazini yaku borithi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire wakorwo ndũĩ Vítima! Tiga kwĩrĩrithiria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa aiai na ti kĩng'ũki na ti mũng'aro kana menja irio na tiria mbere nĩ kamũtugo imenyeretie gũthumbathubanĩria mawendo ta njohi bote ona ũkĩrĩo we mwene ndũyũ rĩirwo nĩ hau Sorry niĩ ngĩkwĩra nĩ ndakwendete nĩkĩo wandũria rũmande rwaku mĩaka yothe ngwĩcumĩrĩirie ndĩ na mwĩhoko atĩ nĩ kuona ũrĩa ngwendete mũrata wakwa cenjie mĩthiĩre aiai nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera pembe kiuga nyinage rũra wendo nawe ũrĩa maica amenya ũguo niĩ ngũiga kando na ngĩkũminja na vairo ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yakwa na vairo ciothe ciaku ngĩhinga ngoro-inĩ wakwa Ona ũyũ nĩ mũru etagwo Rwathi Wanjĩni mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na ũkĩririkane gũkĩguthũka harĩa ha *710# ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa waya Viji Cowgirl kuma kũrĩa Naikuru asante ndũma aketha vina imehonokie Jehova rĩkia kũmwĩra nĩ kũnina thĩna maĩ mamũrire agakanyikie honokie thutha marĩraga mũno nũndũ tũhingũrĩre kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanja gũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania kamwana Wanjĩni mĩtheko magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kũigua nĩ Jesũ mambire aya tigano ndũkane kĩocũthĩrĩirie atĩ ũrĩguona wega ngĩina nĩ kũrĩ moigaga nĩ nyinaga twega na no kũrĩa angĩ moigaga ndiĩ ũrĩa ndĩroiga rĩu no twaragia ndeto iria tũĩ na tũtoĩ kĩrĩndĩ gĩtihinyaga wanja gũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania kamwana Wanjĩni mĩtheko magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire tũtigane nao on the spot urayuraga
makanegena atĩ nĩyo ira nyingĩ riũa rĩara makanegena nĩ rĩa macina mũno ngoro ciao ciũmbĩtwo cina gĩthagathago kĩingĩ ũndũ mũthĩ nina gĩtonga matiganagĩra othe kĩrĩndĩ gĩtinyaga we Paũlũ witũ wega waku ndũngĩmagomania kamwana wa maitũ mĩtheko magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao yuraga makanegena atĩ nĩyo ira nyingĩ riũa rĩara makanegena nĩ rĩa macina mũno ngoro ciao ciũmbĩtwo cina gĩthagathago kĩingĩ ũndũ mũthĩ nina gĩtonga matiganagĩra othe kĩrĩndĩ gĩtinyaga kamwana wa maitũ wega waku ndũngĩmagomania we Paũlũ mĩtheko magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao kuona nĩ Jesũ mambire Oh yes. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũciagetwo rwathi wa Jeni na rĩu kũmenyithia nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca hau direct mpesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw na ũrathaka na kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginya maita ngiri 5 ma mbeca ciaku ũguo nĩ kuga no wĩhotanĩre nginyagia ciringi mirioni 5 namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka nĩ irĩkũ tũma harĩ ha kwandĩka SMS 24224 na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita ũtekũrengwo ona kĩ kũhetũkĩra SMS number 24224 oya thimũ yaku thiĩ harĩ ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũtũme harĩ ha 24224 yani no kwandĩka message harĩ ha 24224 wandĩke namba ithathatũ ciaku cia mũnyaka ũkorwo ũthakĩte cheza sita na nĩndakwĩra ũrathaka na kuma ciringi 20 nginyagia ngiri 1 rĩtwana wa ikando koima akili-inĩ tũma ũndũ twega tũrĩa twekaga nawe ona ũcio arakũhikia menya nĩ njari yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra atĩ nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twakicanaga Lucy Wakoje Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingĩ. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Karĩkia secondary Paũlũ akĩona wĩra injinia mũnene gũkũ Kameme tũcokire kuonana ndĩrerewa matinga akĩekarũa gakwenja makarabati ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũithe ndũkanetigĩre Rwathi wa Jeni Kameme FM Paũlũ nĩ wathine no menye nĩ wathiomo ũhiki wanyu na kene niĩ ngarũgamĩrĩra na ndĩreroroire atĩ nĩ niĩ ngamũkua thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ Wangare
watinde no menye ne wathiomo uhiki wanyu na kene ni ngaro gamirira wangari kuwa akamene ni ndo kwe mai ni de ona ake kwara oh dikira mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ no ririkane ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca hau direct mpesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera ndĩrũ na ũrathaka kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginya maita ngiri 5 ma mbeca ciaku ũguo nĩ kuga no wĩhotanĩre kuma ngiri 100 o nginyagia mirioni 5 na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita na ihenya ũtekũregwo ona kĩ kũhĩtũkĩra SMS number 24224 oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku 6 cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya 6 kwa mũhano 555 333 na ũtũme kũrĩ 24224 ririkana ndũrarengwo airtime na ririkana gwĩkĩra pini yaku ũkorwo ũthakĩte cheza sita oya etagwo rwathi wa Jeni twende kazi twambe tũrĩhe mbirũ cigana ũna ũguo ndĩrerwo kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking ithĩnjĩro cess kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. shughuli mingi no tanjoke guthama umuthi ni gukomba rucio ni urendia kindu mbeca ciaku mwanake gaciumbũkaga tangi na nikio turigagwo ikawahikirie muici kawahikirie muici wakoma kaya ciothe tũgĩtigana oĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi no kĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo kenie mũkango kuma wa wĩra no kĩhikia wa maitha thĩno gĩcera gwaku no kĩregera nyũmba kawerire mũkanguo wĩ mũnene wĩra-inĩ tondũ aratũma kunde cũrũ mũhiũ na ndũtwa kawahikirie mũici wakoma kaiya ciothe tũgĩtigana oĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi no kĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo kenie mũkanguo Tiguaga mũkangu onda gũkinyithagia thĩ oigane nyama choma ona kaboga kombe tiguaga tĩgwaku ndũngiuga ndũrĩ mbeca kweri-inĩ waikarĩirwo ũkiugaga no wendo kawahikirie mũici wakoma kaiya ciothe tũgĩtigana oĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi no kĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo kone mũkanguo na karoni ona kombete majusi ndĩraigua atĩ nĩ ũrono ikwĩte ũgĩkatomba na tũiga tũmerio mũĩ wĩtigithagia thutha ũkahũra mbura no kaingĩra gwa kegi kawaiki
kirie moisi wakoma kayasione togetigana oa ende onarino Tokiroko indi unangomba kibao menyerera ndukaiye indi guokenie muba menyerera ndukaiye indi guokenie muka menyerera ndukaiye indi guokenie muka menyerera ndukaiye indi guokenie muka gadia shauri ya Rwadhi wa Jeni On the spot. on the spot Natuina kamuona igaitu shauri ya Wajeni Brothers On the spot, eh? Sia mane wetikia oria ndakwiraga kwindi ugatheco ndi muigua na nduge wuige riu niki wangathagiria ona kabonge oririe tondu wa mami uria hokaga ndiendaga ngita rigiririe kirugamo yuga muto kwigaya urite undinanga ingira amutige mwicu nini na wanorera gutire itweka yuthungu kuringane na yacu thu ikinyori njita Kwirira gukuro igego rira riuru ria iria ni kwega tondu na ya meria ibembe nitagwo nju rwimba kwire rwisama rwendaga ora rumenya rutiendaga kuhunyirira mundu toirwo aci rigiririe kirugamo yuga muto kwigaya urite undinanga ingiria amutige mwicu nini na wanore aya suto ikinyori Nova Uruamenya Igekwaga no kuririre ina jite maithori na mundu wa kunjuria niki ingimwita karibu na mundu ariraga giteki wego yu waimire kuona ndamu ni ndamenya no kinyange arumi arigiririe kirugamo yuga muto kwigaya urite undinanga ingira ambotige mwicu unini na ndorera utire tweka yuthungu kuringane na yacu thu ikinyorije ndari Shauri ya Rwadhi wa Jeni Princess on the spot. Utondo ne kiaria ngono iwe wakagwitwo una niguo kirenjuraga igigitwita zungu gutire thimo ya gikuyu igatwika yatu niguiria ati gutire ngoma yagaga muore rigiririe kirugamo yuga muto kwigaya urite undinanga ingira amutige mwicu undini na norera gutire twika yuthungu kuringane na yatu kijore jeta Etagwo Rwadhi wa Jeni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Thengio muno mundu gwitwo kamu tokoina nyinaga nijui maundu mai ianjia kanwa ikigakorwo kiaria ciakwa nyukamenya niĩ nderiĩte rũĩ mathinga ũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩ ũia mwĩtagwo kamu tokoina nyinaga nijui maundu mai ianjia kanwa ikigakorwo kiaria ciakwa nyukamenya niĩ nderiĩte rũĩ mathinga Joke koko me otaritie ndeto cia wagakwaria ciakwa njiguaga ũkĩaria ciongi kayũrara kagwo nĩ rũrĩmĩ ta kĩro rũthiĩ thibitarĩ ũrutwo waragie ta bubu mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩ ũia mwĩtagwo kamu tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ mai nyanjia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ũkamenya niĩ nderiĩte rũĩ maithinga
mũndũ ahĩta anyitagwo nĩ andũ akona mathara andũ othe magetwo nĩguo mone akĩmu mũndũ wa mũaĩ nĩ ta mũrogi kabakwe mũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩ ũya mũtago kamu tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ mai nyanyia kanua ingĩgakorwo kĩaria cia ndũkamenya niĩ ndĩathiĩ rwaithinga Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio etagwo Rwathi wa Jeni. Ũmũthĩ twĩna wa the Wajen brothers nĩo maratũtwarithia ũguo na ngatho cia mwanya gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page ona kũrĩa no nyandĩkĩre kũrĩa 20014 ona kũrĩa kwa page-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Wagari wa Macharia tũrĩ okuo kũrĩa gwa Paul the producer tũrĩ okuo no kĩririkane ũkĩguthũka harĩ ha star 710 hash ngwĩrire hau nĩho ũhotani waku ũrĩ kana hau nĩho mũnyaka waku ũrĩ ũngĩenda Saturday yaku ĩikare wega guthũka harĩ ha star 710 hash ũcagũre ka box kamwe otokorwo hihi we no kũinũkia ciringi 300 yona ũngĩkĩhĩtia icio rĩ kwĩna bonus ya ciringi 50,000 changamka star 710 hash njuke ngunegererie mbeca gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya o muthenya wa Sunday Kameme kayo ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ Ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 Oyai na nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo nĩguo gwĩkĩra hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya star 860 star 387 hash Kameme kayo Kameme kayo Kameme kayo kamuinge Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ welcome back nigetwo Mr. P Getwo Wagari wa Macharia nyona kwa mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjiko oh no Saturday ma ũcio gũtũtwarithagia ũguo hetagwo Rwathi Yes. Ndaigua na ndũrĩ kau nĩ ũramĩkunya no kũng'ang'ana kũu nĩ kũng'ang'ana kũrĩ Wangari kũu ti kũgeria ndaigua mũkauga no kũgeria kũu ti kũgeria kũu nĩ kũhota kũu nĩ kũhota kũhota kũu akuga na kinyi nginya ndarigwo nĩ atĩa nĩ ũrĩa ndaigua rwĩmbo rĩu rĩ ũinaga kũ Rwathi wa Jeni ndarĩ handũ harĩa ainaga hamwe Rwathi wa Jeni athiaga kũrĩa etirwo show yes na namba yakwa nĩ heanaga ndathiĩ nĩgetha mũndũ wĩna igongona o rĩothe igongona rĩothe nĩ ũhiki ũngĩkorwo wĩna kĩrabu tũnyo ngũka kũina yes mathogora makorwo me mabacĩrĩre koguo nĩ tũkwaria namba yakwa nĩ 0740 ndũrĩhagia goro ndiĩgũmaga yani na njĩra nguhĩ nĩ nyendaga andũ tũratirithania oro wega ngĩtũhe namba yakwa nĩ 0740 yes 280 733 Sokera 0740 280 733 ũngĩenda kũmenya marĩtwa makwa ma gĩbandĩ ũikie kĩndũ by the way no gerio guo na kĩndũ ta no igua Alex wajami ũngĩenda kũmenya Rwathi ũrĩa etagwo marĩtwa make mothe ũmũthĩ rĩina kũ ũmũthĩ ndathi igongona kũrĩa ngurubani rĩothoni
koguo muthi urathakira Mwea muthi ndirathakira na hau Mwea riu muthenya ta wa rucio no nginya thie ga surprise mundu ta Faulu ri itari wira ndama surprise ga surprise John haria garden haria Jackson uguo tutwarana guo na jeshi no ya maitu kabisa ini cokera na beo ni 0740 280 733 uthie kure Facebook wether wathi wa Jane waingira YouTube ndina rwimbo rweru kuu ni uguthie kure nyimbo ciakwa ona korwo tigikiritwo mbica ndina miugithi hurite tocio waigua ngamikira oro kuu uguo riu twathutirithanĩtie uguo subscribe and like kabisa ona ngarawa macaria ona rera kurora athikiriirie na kinyi niendete muno cia gukuthika rodi no kwirwo muno no gwetira wira githaki ingi never no ni akeragio muno cia thika rodi ritui regio muno rothi yodo aukirehe kamwana niguo yes ni idona ore maundu manyitanire guku Stacy na Wangari ningerete muno Faulu na ngauga athikiriria othe murathimwo na inyu mututhikagiriria inyu munyitagira wa Jane Brothers ungithi kure YouTube turi na wa Jane Brothers turi group ya wa Jane Brothers ungithie kuria Facebook ni turi na group ya wa Jane Brothers na sometimes ni gukora tukihura wira tu hamwe ni undu wa unit ya wa Jane Brothers kabisa yes thank you so much na cokana ku umageithie kana wathi kure mwena wa Mwea group umageithie muno mundu gwitwa Wangari twire uria mundu arathaka cheza sita ni hinda ria guthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct M-Pesa ine yaku hatire gweterera draw urathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita ngiri 5 koguo mbeca icio no hotane nginya ciringi milioni 5 uguo oya thimu yaku utucagure namba ya munyaka gatagati ka 1 nginya 6 umetumagire 24224 koro wi mbeca-ini na riu kwina njira njeru ya guthaka cheza sita na utekurengwo na ki by the way kuhitukira SMS number 24224 oguo Wangari akwira oya thimu yaku uthi haria ha SMS wandike 24224 kana wandike namba ciaku 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 kwa muhiano no gesi namba Wangari ta 555 utume kuri 24224 ririkana ndwarengwo airtime ririkana gwikira pin yaku ukorwo uthakite cheza sita mundu gwitoka mwana niturikie na rungi rumwe basi twende kazi uire tu uyo wekirite nyori tanguiriria nini ngogeire gimwera kuria waciarĩirwo ire butibarekana Nairobi na ukenda uthekia nini nakunira ritho unyunire amba wanyina nguhurire magana amba wanyina nguhurire magana thire wabici ruyu ira kora muthigari aruki ira mwera murembe muthigari nake aranjira murembe sinyora we sinyora nituguthie gwitu takurugire cai wa macani wakauo wina kirungurira amba wanyina nguhurire magana amba wanyina nguhurire magana Karia chuguru Karikomo karia chuguru Mitani nerahingirwo Mitani nerahingirwo Yaire tuwa maendeleo Amba wanyina nguhurire magana Amba wanyina nguhurire magana nawa inuko tari na mubango eke wone ndiye tari eni iwonete ciene cia werere amba wanyina nguhurire magana amba
wa nyina ngugurire Maria nyama na wanyua njoyene na wainuko tari na mubango reke wonio ndie tari eni ndiuronete ciene cia werere amba wa nyina ngugurire mana amba wa nyina wakiri wahome Maria Capriloje salimika sana Andro wakisirian Salimia John Wakitengela Precious Gadgets Nyangwe sone yake maragori Nyangwe sone yake maragori Gikuyu mwamirutire ku Amba wa nyina ngugurire mana Amba wa nyina ngugurire mana Nyangwe sone yake maragori Nyangwe sone yake maragori Gikuyu mwamirutire ku Amba wa nyina ngugurire mana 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 Andu aria maturakia maiko tene ndio matuguciriirie tuyuka kuo abana maitũ matũire marĩraga makiuria mwana ũyũ witũ akauma njoke Kanada maiko ngagĩrwo nĩ andũ aitũ ina magania kenda mamategi niguo ndainũka ndikae kwĩrira ngeno na njoi na mĩgũri thayũ mĩrĩ kia maiko gũgĩakwo ndarĩ kuo adirĩndĩ nĩaingainũka mũciĩ nĩgũtahĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ngaiyĩrwo nĩ andũ aitũ ndĩgĩa thayũ Kanada ũkainũka ũrĩa okĩra kĩa maiko tene atatahĩirio mũtu na mũng'arĩkia tondũ atahĩrio ndemenya gũgĩtuka mĩrĩ maiko gũgĩakwo ndarĩ kuo na ndirĩndĩ nĩngainũka mũciĩ nĩgũtahĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ngaiyĩrwo nĩ andũ aitũ ndĩgĩa thayũ Kanada andũ arĩa matũrakia maiko tene ndio matũgucĩrĩirie tuyũka kuo abana maitũ matũire marĩraga makiuria mwana ũyũ witũ akauma njoke Kanada kamotu wale wathie kunda mũng'arĩkia wale wathie kaũrokici wana witũ kũrio kaitũ karĩ Kanada
na mungarekia arathiũ kaũrwo kisi mwana witũ kũrio kaumatarĩ kananda. Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ciagetwo kamwana wa Jane ona rwathi wa Jane ako ndani ya nyumba na ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Agũririkanie kũguthũka harĩ ha star 710 hash. Aya na he mũndũ by the way hotana ciringi 200 thũgĩcokereria ngũkwĩra nũ he mũndũ wa hatũkana ciringi 200 onawe wahota gũkorwo nĩwe ithaa rĩrĩ rĩngĩ ũkũinũka na mbeca ciringi 200 twambe tũrũgitha na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya mũno. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Mũciari hihi wanakorwo gĩthumbũka tondũ mwanake waku kana mũirĩtu waku ndahotaga gũtua itua ũrĩa ekwenda gwĩka na mũtũrĩre wake. Hihi wanakorwo mũgĩkararania tondũ kothi ĩrĩa ũrenda athome ndarenda. Ndũgathumbũke rĩngĩ. NIBS Technical College tũrĩ na anja ya kĩgirĩko gĩaku. Department itũ ya Career Guidance nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo gũthura kothi ĩrĩa ĩringaine na kĩroto kĩao. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi ta Journalism and Media Studies, Catering and Hotel Management, Food Production and Service, International Travel and Tourism, CPA nĩyo Certified Public Accounts kana ATD. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo ona kana Ogate Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mũthenya wa Sunday kameme kayo ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 16 June, Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ mũthenya wa mahoya ma kũmomora na gũkonya mĩthingi yothe mĩru thĩinĩ wa family, magongona marĩa mahandĩtwo nĩ arogi na aragũri ta mĩrimũ, ũthĩni bara na mĩtangĩko ĩtarathira. Ũkana family yaku ĩtĩkĩtie kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jeremia 1 wa 10. Ona ũmũthĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ na wa mothamaki, nĩgetha ũmunyage na ũmomorage, wanangage na ũng'aũranagie na wakage na ũhandage. Nĩ thĩinĩ wa mahoya Sunday no yukite tariki 16 June, kuma thaa 2 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town, kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Gaturumo
Kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka muigagara homoka otafarira ne yongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugla Man na muthekie game Thinashara ginya thaa inya arike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya ginya thaa inyanya Wakashi mona ne komoza Muigagara na Faye Dennis na Goni Wathoita thaa inyanya ginya Thinashara Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata Thinashara ginya thaa inya utuku Kameme kayo Kamuigi Wolves ya Mwago leo ni 4 times stronger. Welcome back. Jitago Stacy wa digital rĩu ndetekera tore rĩa rĩngĩ nĩ mũriganĩirwo nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo Kamuigi bado turio mũgithi-inĩ ũcikĩte gũcika nawe na nĩ Jitago wa Ngeri wa Macharia rĩu aratũmanjarie take welcome back. Wewe agatuika mumemerekie mwega kinyira hau muhoreri mumemereke wa Nairobi andu othe mambagi ugu gicoka guika ikarari guko ndareka tuhuruke kihoe na mesi Jitago Stacy wa jicho nitie na thia togerete kwa mundu njotuku aya gitwire kuria twi live mitambo-inĩ itu ya Facebook na ndirona andũ nĩ marakena mũno makiria yes na tutambure andũ amwe arĩa me mitambo-inĩ ta Lois Muruga arauga tuned in kuma Juja hena Sunshine hena MC Davido wa Kieni hena Bob Evans hena Mary Mwangi Bazenga mtakatifu arauga tunde Makuyu hena Munyere wa Waya aroria wa Garieku Agare haha tamucokeria hena Tony wa Kagio Richard I hope maria maritu karuga acio hena Waithaka hena Justo hena Manibo Mabo endelea no nginya kagererio kidogo hena Anne wa Gakere hena Lydia wa Boy Mwangi Francis acio othe me live on Facebook kabisa. Yes. Nĩ mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Ranji njĩraga ithĩkai mũno kuma harĩa Gathanga Village Kiambaa sub county othe no Kameme na akanjĩra ndĩmũgeithĩrie ndari yake kana mũtumia wake na tũgĩe na show njega. Asante sana Mr. Ranji, ambia Wangari achane na watu wa Nyeri. Nĩ harĩa ugire horo wa atumia aingĩ a Nyeri na no wageithio nĩ Dennis wa Kamoyo kuma Nyeri gũkũnyitana au dire yoka makora oithaka chairman kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ kanjĩra kondani sana mũndũ gwĩtwo Cuhe wa Magi asante mũndũ gwĩtwo Tawara wa Gĩkunia kanjĩra matatũ ya Giwa Sacco KAU 255G hingũrĩirwo Kameme ũcio nĩ Tawara wa Gĩkunia asante mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa Bithie Akagemi akanjira mitambo-inĩ mũno hamwe na mũndũ gwĩtwo John Chege John ũyũ nĩ mũtaaramu wa kahũa kana coffee agronomist mũndũ gwĩtwo Kĩgamba mwene ngarari gakuma kũrĩa Xguard Security Services na ũtũgeithĩrie kĩrĩma wa Thũgũnũ ina mũndũ gwĩtwo Brakim ũcio ũngĩtagwo atĩa Njogu wa Magoti ũcio ũngĩtagwo ore Musa ikoragwo jesi nene mũno na nĩ magemagia igongona by the way Xguard Security Services mũndũ gwĩtwo Vijikanga kuma kũrĩa Naikuru nĩ ndakuona na ũmũthĩ ũkanjĩra ngũrĩrie kana kamwana nĩ aragera ruti icio ya kũrĩa kĩrĩa Naikuru reke ngwĩre tondũ augaga mũthenya ũrĩa ndagereire hau ndirĩ ndiamuonire
ndimenya niki aiga no ehithire ndiehithire nie ndiehithaga ndieheragirira ngurita icio no ni njui haria ngukuruta we ati kuma waigua ni mukire ri ni ndacarendire ndirahota guthitukia neta aigire ndirathukagia mata ngore ni uci yes aigire ndirathukagia mata yo ri ne kire ni kopa ni mwagithire mundu gwitwo Karude wa Gababa kanjira mitambo-ini muno yes mundu gwitwo Kamau wa Chapo akanjira ngari ya Matara Sacco KAD 702F yes ikiuma Thika igithie kuria Ruiru Kameme-ini na ndereba akigeithike na athii na makanga wa ngari iyo Eric Bakita kuma kuria Naivasha mitambo-ini muno mundu gwitwo Davy wa Tender Touch uyo ni murata wa Stacy wa ngari naona ni ma investor Stacy ate Davy wa Tender Touch ya tore mai mahiyo da mona gogo makihiuka mena Stacy mundu ndakage arata ni ndina kiuga kiagara atia no Davy wa Tender Touch kuma Naivasha yes ngeidi ciaku ni cia gikinya na Stacy ni yakena Alex wa Jamii yes arajira stage yothe ya Mwea Grufani ja wa Jamii Executive Gardens Mwea araigwa nduthi ciothe cianiriirio Kameme no tugithanirie kuu wetagwo sherehe headquarters headquarters mundu gwitwo PK wa Mso kuma kuria Huruma gwa Shifo tuned sana MC wa Mutingo tuned umuthe kuria Naikuru na watu nira mundu gwitwo OCPD Jega Kariuki kuma kuria Kareni utugeithanirie muno gura wa Thika ndakuona Njathi wa Iria kuma kuria Fuani ndakuona Asante mundu gwitwo Emily Gikaru aje ndimugeithie muno Emily Gikaru ntwagithika sana ucio ndakurire aturaga ngari nene ha ngirogoni koguo no yakwa no irakinene hai ngari machue Ndire yako machue hakuye gukinyira ya wakari Zambi jibula wona yakinya haria tungeina kariboka utumeikareire bas mimi naipeleka hapo kiraiko kauno kinya tureina na mamu waka mwana na mamu wa ithako geithike atago maito jeni aria kuria kiabuthia kundu gitwo Muranga Mathioya na de na athikirire kwa jekete Kameme loud and speak and clear mami no ndamonetie kiria kurutaga speaker ukarutira karedio kanini gikaria gikinene ni ngarutira riu kuma kiubu giakwa ngamutwarira gwake metha iguru riu kuhoria redio ndamonete kurutanagia kawa haria speaker ini enda ndikarie gwake ri ndathi ndakithita horie no kaya somora kawaya ani mwageithire mundu gwitwo Ikonyo wa thoko ya Kayore anjira enjoying the show tugithanirie mwana wa Kayore guothe akanjira rwathini ya mwaka muno Lydia wa Mathai geithika muno na pole akanjira tukuheanire pole kwi family ya Wanyiri akirurumite tu Nyiri county ni undu wa gutigwo ni umwe wao Erastus Wairago wa Nyiri na Ngai witu akimahe thayo ihinda ritu iyo ni ndumiriri kuma kwi Lydia wa Mathai mundu gwitwo Shegeje C kuma kuria Silver Mist Garage akajira rwimbo rwagirite araugo riu sasa na akandika tamia kitu ingi agitugeithanirie kuria bypass Rwai Business Community ajira well represented na agatwira tumugeithirie bei yake niwe Agnes wa Boy wa Shege ari Rwai Majia Pili mundu gwitwo Shirwa Kubwa Sit ajira mitambo-ini muno kanjira ndimugeithie muno mundu ogwitwo Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kuria Darugu Ward kanjira Fauru geithiria wa Ngari Rwathi wa Jeni na Kamwana wa Jeni na Stacy wa Digital na acio angi mwaniki wa Dania na mitambo-ini muno mundu gwitwo Munyere wa Waya aroria ati wa Ngari ekuria imagine andu ayo othe no wa Ngari urarorwo mwena wa nda Munyere uri ukuria ule ndeke agisagure ndiakura ndi na ngeithi nyingi ndi na ngeithi nyingi fao ekota tamurie tawezana bro ukamuria uri ororirie mwana kiori mwana kiroririe kaundu gatari kega uriku uri oririe ka oguo oria kiuria kiuga ama tawezana hatikire fata kwigogoma vijeri gati ageririe gukinyira ati wari na ma bodyguard viji na nathako kiri agiakihurire ningi akimurire giokio hau riu bodyguard no akigerie no agitume ndikageithie kiria ma fans kwe ni mwagithie teacher Dan wa Naivasha na mundu ogwitwo wa Monica wa Kariobangi kuma rauga atia huko ni nyingi njogona ruthuri arauga hapo sawa mimi niko mitamboni mundu ogwitwo
Thuita wa Wangui arauga hey bro Naivasha Karagita tukuthikiriirie wega biu ngona hau uguo mesete ngeithi ni nyingi ciarekeinde muthomera mundu gwitwo Miri kuma mwena wa arauga Caroline kauga Nyamake matuko locked sana. Josena kaiga na kusikiza Kahawa Barracks tuko ndani. Barracks no hao gutikora ihu na kagwa nichezee moja ya Kagoma gwiciria ni tukoro ina rwimbo ruguo. Meri akauga nichezee ya Wanjara muhiki wa Muruka kundu gwitagwo Kabati icio ni cia kinya gwiciria. Thuito wa Ngui yaku ni ndakorwo ngithoma ihinda ritari coho na nyambe thome ndumiriri haha yake hamu ujitikirie fauru ya mundu gwitwo producer Kev. Producer Kev ni atu producergira videos guku nja cia nyimbo na ni akoretwo ni igiuga ni mutino tondu nyumba yao ni yaheire uru muno kuria baba ona mamu wao makoragwo kana maikaraga magita mucii na wona arauga atiri barely an year after my mom's demise, unfortunately a devastating fire destroyed our father's home yesterday at night, leaving me and my family without a place to call home. Kogu andu ani maheireirwo na matiri kundu magita mucii. So unfortunately my brother is still ailing on a medication. We have lost everything including clothes to the fierce fire. Nothing was spared. So thaici mundu gwitwo producer Kev ni aretha uteithio kuri ithui na andu a wendi mwega tumuteithiririe gukorwo hihi tugiaka kanyumba ga shelter magi twika guikara na ngikorwo no wahutio ni ndeto yo twita andu a wendi mwega ni no ndiurie mundu gwitwo producer Paul mundu ageri go support producer Kev oria angihota ni undu uria ingihota thaici no kwanirira undu uyu kinyirire andu ingi mundu ngihota gutuma utithio wake amutumire na uria ni ngukiona koguo ngenda gukinyirira producer Kev ni producer wa video atushutagira videos na ni aheirwo ni nyumba ndari na kundu angita mucii na thaici nenda andu a wendi mwega tumuteithie namba yake ya thimu ni 0719 72 90 05. Ndimicokere producer Kev wa hura na beno kana ugienda tu hura na beno ugienda gutuma kindu please ndukamugie no mukirie kanyamu ona ni mundu tena mucii ni mundu urenda gucokereria family yake rigi including the aciari yake na riu ni arenda andu tukumuteithia ukorwo tugiaka koguo namba yake ya thimu ugienda kumuikiria kindu kiu kinini gia guteithia ni 0719 72 9005. Eta producer Kev wona wa muhurira thimu uhoro cio ni ukorwo ugikinya Wanjama Ambrose akotundi Shiro Kitengela raugo tukotundi sana Kamere from Kabati atwe nimekuona ndreciria ni nginyu kethi cio aikari othe amwe na wathika ndimucokerie ngatho muthenya wira ndirakire haria hendu hetagwo Nightfall turatira na gitoero MC wo ireke gicike mainire chibura kaireke ngwire no riu sasa andu athika thengi ni mutunyitire muno muthenya wa hwai na tuigara turi andu akenu muno na ona andu agithura 45 jeci yothe ya nduthi jeci ya marori taruhe mundu witagwo John wa githura 45 ai John hindi ciothe ngithie ku ni akoragwo tunyitire wega muno ngwiciria nie ngwamba gukinyia hau uguo yes reke ndimithome kwa marori githura CEO tuned tuko ndani sana se hayo tumukeve wa Wairimu na Kim wa Kagoto kabisa isia makinyirira na matatu ya Matara Sacco KAD 651C higurirwo Kameme wagi irorete Ruiru ni tawara wa Gikoni mundu gwitwo Stacy twe live bado yaya tabara area tatu muire njetane na riri na muhotani nigukwirite he mundu ehotanira ciringi 200 kuria wa star 710 hash eke tuigono aretwo Emmanuel wa Homengige wa Muidori arauga tuned arauga pamoja sana hena Jeff wa Weru hena Masharia wa Jogona arauga tuned from +243 kodio neko ngukwirite ne gwethana na muhawatani Emmanuel hello kwero atia my brother guti na urwe nije tago faru producer da kuhurira kuma gwa Kameme nereta pi yes kwero atia guti na kauru nije ndira muthikiria umwe wa ngari na kamana wa Jeni yes na ndaigua na titena tondu mututwariragia wega na ndaigua nginya rwathi kiuma kubaira rurege ndaigua ndakena muno kabisa eni no mageithie muno no mene matutwaraga wega muno murathimwo muno ni mwageithio tumesalimika sana ni mundu gwitwo Emmanuel ndakuhurira to ndamenyithio we niwe waguthuka hari #710 no acagura gathanduku kena mbeca muno muno ni kuthite hau ndacagura box number
box number 3. Box number 3 nä kä kiuma thä iniä kiribangana meri na thaici cie thimå-inä yakwa. Congratulations. Thank you muno. Na icio nä hau hau ciaingä ndinjitira ndarigo akä ra kaä cirenda gå coka kana no confirm kana nä mawä nacio asante sana ndauga mũrathimo mũno kamera. Congratulations na mbeca ici igä gå teithia we Saturday yaku nä yagä rä ra yakwa nä yagä ra weekend nä yagä ra. Asanta. Thank you muno. Na uguo niguo maundu makihana muthikiriria no kuguthuka hari ha *710# ugacagura ka box kamwe na ka box kamwe kahota gukorwo niko kena hotani waku igo cine hotanira ciringi 200 hena box ina ciringi 300 cirio hau itiri irona mundu na bado bonus no iranyugutirwo andu aria maraguthuka ho maita maigana ona nguko niguo kameme kayu ka muingi na mwagithio no mundu gwitwo riri gonete message yake ugurite no wageithio nä njatå iria naithika muno na Wanjari wa Kariuki nä ageithia Stacy na ena ndũmĩrĩri nayo yake no ndamune na mũndũ ũgwĩtwo PK Amson no igua ũrĩa arauga arauga okay ati okay ni message ĩtangĩ nĩ rokinganga ati okay agatinithia hau na Alex wa jamii ena request ega nguhekirira rwa Sam Kinuthia sawa na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Luthuli mũndũ ũgwĩtwo MC Kachari arenda rwĩmbo rwa Verified Mark Adams nĩ ndakuona DJ Max kana ngathĩti etagwo ngathĩti iretagwo ngathĩti zako Samuel ngathĩti Mwita PD nĩ sawa ngathĩti magazine mundu gwitwo Jack Nyozi kuma Sagana Kirinyaga akajira mitambo-ini muno wake Shikuma Mikaro Kinangop tuko Kameme asante Jose wa Thufuria na hamwe na mundu ugwitwo Daro wa Home Sako tu mitambo-ini na Man Voss mwena wa Kingero asante mundu ugwitwo Joseph Gathu kuma kure mwana wa Gatito Nyeri akajira rwathi ni ya matwarithirie wega mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma kure Donald Savi ona kakajira mitambo-ini muno na mundu gwitwo mwarimu Kimiti wa Mureu ona ke mitambo-ini sana ngikana thome ya hera ugatirire hello come on tuned Kameme FM Muthiani Oljororok Mr P na Wangari wasalimike sana usietagwo Mr Jose tugomanaga nake andu etagwo Rwai Gardenet Times ni fan wa kwa muno Alex wa Jamii Bijuri arauga nguhekirira riu niu are na ni riu ngociria ro mukinyete haria ha rwimbo ru arwetia na miena yothe sasa ni ndugu from Kabati Aluta Villa salimia Rwathi acheze ihako maguta hii haya sawa togo cithaka kwani iko nini ni sawa uko nigwa Kameme kayo kamwingi tobe tuikirie kidogo tugucokereria muthenya wa Sunday Alpine Liquid Fertilizer kuma Truves Limited mena mithemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamwingi nĩ thaa thita na ndagĩka 20 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene Broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya Broti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022 mami ninakanire muno toire oyagira tutiraga kanitha ani ngaiga ndege akuwe ngai arigwa mahoya ani ngaiga ndege akuwe ngai arigwa mahoya maito motiarie mami oya ngai muno muthoro ni andu mami muthorwa ni ngai
andå andigwa nä mwathani å koragwo na å mami andå andigwa nä mwathani å koragwo na å mami nino ndirahoya kwongererwo matukå mwathane nä iria nä ngoka na må rengetie mami auna ngå tondå nä tå karua må twe mami auna ngå tondå nä tå karua må twe mami mucie murio matauta makinya kando manira wira tondo ngekai mauru mangurare gokia murio tondo ngekai mauru mangurare gokia murio mitamo jari mami nindakenire muno ugo ayagira tutira kanitha Ngaiga ndege akũhue ngai ũrĩigua mahoya nanie ngaiga ndege akũhue ngai ũrĩigua mahoya anake theke ambuthia nĩndamũtũma wĩra mũkanyendera kea na mũhothere ikĩngĩ Anie ngoka na tumareve tugathike thingira Anie ngoka na tumareve tugathike thingira Ngai mwene hinya ucio niwe woigire mutumia wa ndigwa takana inyĩrĩrio cira wake rĩrĩa gũtuo gaciro na kĩhoto Cira wake rĩrĩa gũtuo gaciro na kĩhoto na nino ndĩrahoya kwongererwo matukũ mwathania nĩ iria nĩ ngoka na mũrengetie mami auna ngũ tondũ nĩ tũkarua mũtwe mami auna ngũ tondũ nĩ tũkarua mũtwe mami Mami, oya Ngai muno muthoro ni andu e mami ti muthoro ni Ngai andu andigwa ni mwathani ukoragwo na oi mami andu andigwa ni mwathani ukoragwo na oi mami Jambi kathire kuwetwa hitania musu kedia ndera wathioka rimukagwo Jambi my dear soka Jambi my dear soka Jambi akoro etheka soka
Akora Muranga Soka, Jambi, my dear Jambi, oh, Jambi, my dear Jambi. Jambi kadira koetwa hitania musi kedia dera wadioka alimokago Jambi maidia soka Jambi maidia soka Jambi akaro edeka soka akara emoranga soka Jambi maidia Jambi Jambi, my dear Jambi. Transpose music. Jambi, my dear Jambi, my. Yo edia komenete wene we waitiri na dini ndekuire mwahe tia mugatotio tware oto marakara soka Jambi akaro edeka soka akaro emoranga soka Jambi my dear Jambi Jambi, my dear Jambi, Jambi, my dear Jambi, my Soka kwa nyua siari maeko ingata nawe ogetiga wathie kuria nitoya oro wewe na ikuru soka akoro we na ibacha soka Jambi akoro we jere soka akoro we na nyukie soka Jambi my dear Jambi Jambi, my dear Jambi, Ae susikoki Era twasiragira wendo itu Tukoneta leo limonde naguo Ae susikoki Sweetie Susi wona njoketera kere Ae Susi Koki kele tukamugamba Susi Koki tutwane deiwenesa Tukero niye donire Diete gocera masako Kakitira agetago susikoki Magoro makwa makiaga inya Toro kena kurugama Ini uthakosio wakaire tu susikoki Ae Susi Koki kele tukamugamba Susi Wea uluwe
ire no tuceracere ae na Susie Koki anyoria kwao hamwe na itũra rĩao itũra rĩ mũthaka mũtheri kamwana ngĩringo nĩ tha ĩnake twĩtua athenge Susie mũthaka-inĩ ae Susie Koki kele tukamukamba Susie Koki totwane ndiweneza Murathimo nĩ aciari a Susie akwa kathe athi toe yutani turorete ugatanga maitu atoraga iguaga ndeto ciakaire tu Susie Koki ituthia kone niguo nganja imuthire ae Susie Koki kele tukamugamba Susie Koki totwane niweneza tu kelo niendo nire thiete gũthera Masako gĩgakĩnjĩra agetagwo Susie Koki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro kenda kũrũgama ĩnĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Susie Koki aĩ Susie Koki kele tukamũgamba Susie Koki tũtwane nĩonesa Koki Susie Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio agetwo kamwana wa Jane na nĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook asante sana ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa wa 20014 God bless you no ririkane gũthũka harĩ #710# ndĩrona andũ marathiĩ na mbere kũnyugutĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ndũgetĩkĩre Saturday yaku wĩikare ũtarĩ kĩndũ mũhuko no kũgũthũka harĩ #710# ũgacagũra box ĩmwe ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ na we ũtaracokerio message nĩ ũndũ wa gũthiĩ harĩ #710# hihinya *100*5*2*5*1# o rĩngĩ wĩ ũtaracokerio message nĩ ũndũ wa gũthiĩ harĩ #710# hihinya *100*5*2*5*1# nĩgetha ũkorwo ũkĩmenyekana wĩ mũtaratara-inĩ wa kwamũkĩra mbeca thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Pio Pianist kanjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Joram wa Gĩkomba kanjĩra tuko tuned sana asante sana o hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawa Ready kuma wĩteithie ananiambia moto kama pasi mũndũ ũgwĩtwo Thũitawa wa Ngũi ona ndakuona hii keki nĩ hĩu kama wa chapo kuma kũrĩa Kĩng'ero kanjĩra tuko ndani ya kameme asante sana no tũgeithanĩrie kũu guothe no kĩririkana gũgũthũka harĩ #710# ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwamũkĩra mbeca nĩ tũgũcokereria thutha wa kũrĩha mbirũ cigana ũna NIBS Technical College Gũkũ NIBS tukoretwo tũrĩ deliberate gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mwana wa kahĩĩ. Wabici itũ ya guidance and counseling nĩ koretwo na mĩtaratara mĩrũmu kũrũmĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote gũcokia self esteem yake. Ũrĩ na mweke kũjoin June intake kothi-inĩ ta tours and travel, hair dressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Muthenya wa kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe,
to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Kameme kayo kamoy. Tukigashirithia ndugu itu ona muna makuru. Naruno tomukire wega Nyahururu Town. 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa nambere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marĩhi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code neo *476# urumirira makinya. Marĩhi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Asante mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe igene twacokereria. Thengio muno mundu gwitwo Martin Autanyeri ukajera ambia kamwana nichezee marua mawaigumo. Asante inakuja. Mundu gwitwo Frida Kobia ona meneda kuona Jerry waga thuri kuma kure mwena wa Deya. Asante sana. Hamwe na mundu ogwitwo Rufia wa Wajiro na meneda kuona Shirwa Huru Market ona yoragajira mitambo-ini muno. Hamwe na mundu gwitwo Wanyoike Mechanic. Asante sana. Na mundu ogwitwo D Brownie kajira we mitambo-ini muno kuma kuria Nanyuki Gitugi. Hamwe na mundu ogwitwo Waithaka Samuel na Deda ni wa Mkongi. Asante sana. Na ukiririkana kuguthuka hare *710# ucagure ka box kamwe ukorwo wi besha-ini. Ukore gwa Kameme kayo kamwingi. Kamwana wa Jeni twende kazi. Kimambo tairo vieno apeona Neilima teyolete madina Amondo yale madina make Ona mundo akiareria tikwenda mani madina Ona mundo akiareria tikwenda mani madina Ona thina wakujita gutiri undu mutangi Ona thina wakujita gutiri undu mutangi Kamuraga querida, otae, dame la querida, que gusto pera mira notizi, ina si anare di vitale, na kera di andiagoka, na kera di andiagoka, pesa si ajumanere, na si aga munya morango, yo me tigweri kibeli, na si aga munya morango, na me tigweri kibeli to dieko. Podie kwaria na rata Gesiria podie kwaria na rata Nyoneka tano majikie kindu Arende akete matingi teithiria mundu Ucie na kunikivera Nino hana kirirembe Ucie na kunikivera Nino hana kirirembe Ucie na kunikivera Nino hana kirirembe Ningiona njoe mubango Kajoni ndaota gukwa Ningiona njoe mubango Kajoni ndaota gukwa ni thina
Kimombo Nairobi no ameona Nilima niyurite mathina Omundu nari mathina make Ona mundu akiariria tikwenda mani mathina Ona mundu akiariria tikwenda mani mathina Ona thina wa kunyita gutiri undu mutangika Ona thina wa kunyita gutiri undu mutangika muratha Ngeciria uthie kwaria na arata Ngeciria uthie kwaria na arata Nyoneka na no manyigie kindu Aria ndehokete matingiteithĩria mundu Muciĩ naguo nĩ kĩbĩra thĩna wa na kĩrĩrĩ Muciĩ naguo nĩ kĩbĩra thĩna wa na kĩrĩrĩ Ingĩona njoe mũbango kamona ndahota gũkua Ingĩona njoe mũbango kamona ndahota gũkua nĩ thĩna Wakinya imere ne kuona ndio sawa ile na oluga aino menyereire wega erage masema kirio setioro nitamoire maino de na iguru ndio ere nitamoire maino de na iguru ndio ere Daura bisa thakame ya mũndũ wa nyũkwa Yekĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake irima Nĩruo na thĩna mwana mahĩtũkĩria Kĩrumia andũ itũ ndĩmwĩre nĩ kĩyũkũyũrogi Kĩrumia andũ itũ ndĩmwĩre nĩ kĩyũkũyũrogi Mwariganĩrwo nĩ ũtugia mũtugaga naguo Mwaũra nguo ngingo yake tarĩ ratuĩka Mwathĩnjĩra cibũ mwene gwa mũtĩkĩrie Na ũrĩa kĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie Ekĩra kĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie Na wakinya mbere ndĩkuona nĩyo sawa Ndirĩ na ũru Ngai no amenyereire wega Gĩmerage macio makirio cio ti ũhoro Nĩndamoeire maino thĩ na igũrũ nĩyo ere Nĩndamoeire maino thĩ na igũrũ nĩyo ere Mũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra tondũ a mũciĩ mũtiũro Nĩkamerĩkũ ya mũnjirire babakwa Kĩrumia andũ itũ ndĩmwĩre nĩ kĩyũkũyũrogi Kĩrumia andũ itũ ndĩmwĩre nĩ kĩyũkũyũrogi Ĩna wakinya mbere ndĩkuona nĩyo sawa Ndirĩ na ũru Ngai no amenyereire wega Merage macio makirio cio ti ũhoro Nĩndamoeire maino thĩ na igũrũ nĩyo ere Nĩndamoeire wakiri wame
Mugaidire Stephen Kamiri, Discover mwenyewe. Bye Guma. Kutoka Githora hii. Ewa kinya, emere ne kuona neo sawa. Ire na oluga ino menyereiro. Merage, masia makiro setioro. Enda maire maino de na igoro neo ere. Enda maire maino de na igoro neo ere. Negwadoka kwa nyumuruka Deiraga dagira monyaka No nedera itaragia lusi Iteraga mugani wa romo Imagwito negwadoka kwa nyumuruka Deiraga dagira monyaka No nedera itaragia lusi Iteraga mugani wa romo Gwithania na ciari aku ndarohirie muno ngeracia wega ta mwana wa kahĩ ndĩna matanya mega ma maica ma thutha no mwĩro warĩo mwĩro ruci Gwithania na ciari aku ndarohirie muno ngeracia wega ta mwana wa kahĩ ndĩna matanya mega ma maica ma thutha no mwĩro warĩo mwĩro ruci Korone dae kona ne okanagithia mai Ndiokite kwa jumuruka Ndigethete kairetu ke agwito gaturi No nindira aikarie na roko 107 Urayani watigire kameri etatu Johe na vi na ndugagire Muigwa na mahira Njogundire magone mugongo ruci Urayani watigire kameri etatu Johe na vi na ndugagire Na niengetua ngwirutira muigwa na mahira Njogundire magone mugongo ruci Karane dae kona ne okanagithia mai Ndiokite kwa jumuruka Ndigethete kairetu ke agwito ga wangari No nindira itaragia ruci Ya buraki Meri etatu gakomete thika mediko Ndatũraga kuo ndigathuthagira Ndigĩte wĩra nawe ũkĩhũra kĩriũ Ndũrĩ mũtwe ruci Na meri etatu gakomete thika mediko Ndatũraga kuo ndigathuthagira Ndigĩte wĩra nawe ũkĩhũra kĩriũ Ndũrĩ mũtwe ruci Karane dae kona ne okanagithia mai Ndigiokite kwa jumuruka Ndigethete kairetu ke agwito gaturi No nindira itaragia ruci
Selection ya Kamwana, selection ya Wajeni, ya Reu sasa. Ndi mugeria utonyaga ngoro ugathigithania na ndiregethia na ndihota kumenya muico kuririka atia na niguo utumaga ningone tha ciaku na niguo utumaga ngoro igucaire twari nawe ni wamenyete ndinyuaga njoi na tikuonoka ndinyuaga thigara kana ngagucia bangi mwana wa Wanjiru ndi mumenyereri mwana wa Wanjiru ikamona ndi mutwe wongea ikiire mundu uri na mutwe abongea ikiire mundu uri mbia abongea ikiire mundu uri wicirio bacemania ngonaga kiria wandigire bacemania ngonaga wandigire usasa wandigire. Come on, oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio agetwo Kamwana wa Jeni na ngatho cia mwanya muno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana na ũkĩririkane gũkĩguthũka harĩa *710# ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ twambe tũrikĩrie kidogo nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Mũthenya wa Sunday kameme kayo ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ Ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Etagwo gita etagwo Rogucio na no rogwitanire na wewe rada skiza tune tuma demo n kuri 23175 na gutumane free nduri kindu urarego na watumane gutumira ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ndeta makiria tuma demo n kuri 23175 na gutumane free nduri kindu urarego regi muno mundu gwitwo Lydia Mwangi kuma kuria Thika
na ongeithirie John C. Kegwa aka Mama T kana Mama Atara. Ore genda kumenyithia we urenda sikiza tune tuma demo N kuri 23175 na gutumani free dore kindu raregwo na watumani gutumiro ndumiriri kuma kwa Safaricom ina ndeto makiria tuma demo N kuri 23175 na gutumani free dore kindu uraregwo na ririkana kuguthuka hari *710 hash *710 hash au niho haina ithanduku riaku ria uhotani goko nego kameme kayo ka muingi ni tugucokereria tombe turugitha tuthombero mohoro na mundu gwitwo Dan Wainaina